nĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga mũndũ oe thirĩ. No ũkorwo nĩ ndwari kana hihi tũbeca tũrĩa ũrendaga kũrĩha natuo bithi tũtinakinyanĩra, ũgabatara kuoya tũngĩ nĩgetha wĩihũrĩrĩrie, kana ona ũgakora hihi ũrakorereirwo nĩ maũndũ ma hi na hi na wabatara kuoya rũni. No rĩu nĩ kũrĩ andũ maroya thirĩ nĩ ũndũ wa mũtugo mũru, tondũ ũkũhĩtũka ũguo na bara wona kaburana ndũrĩ na mbeca njiganu cia kũrĩha na thimũ, ũkoyaga thirĩ nĩgetha wĩihũrĩrĩrie kũrĩha gaburana gaka, no ndũrĩ mũbatari wa kaburana kau. Ĩyo nĩyo tũreta impulse debt. Nĩkĩ kĩratũma hĩndĩ ĩrĩa ũroya thirĩ wĩna muoroto wa kũrĩha, no hakinyĩrĩra gatagatĩ ũkaremwo nĩ kũrĩha thirĩ ũcio? Nĩ maũndũ marĩkũ mau maracũngĩrĩria ũguo? Ũkagĩa na wagagu wa meciria na maũndũ ta mau, nginya gĩconoko wĩhithanagie na andũ tondũ ũrona ta andũ othe moĩ wĩna thirĩ. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa debt management. Na itanamwĩra arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, nĩ ngwenda kwarĩria we mũhũri wa biacara, tondũ Equity Bank nĩ rorete mũhũri wa biacara na njĩra njega mũno, tondũ nĩ maraheana unsecured working capital ya nginyagia mirioni 10, nĩ maraheana business loans ya nginyagia 1 billion Kenya shillings nĩ ũndũ wa kwandandũra biacara yaku. Nĩ maraheana import duty financing ya nginyagia mirioni 10. We ũrutaga wĩra waku na mabũrũri ma nanja, indo cia kuogeraga mabũrũri ma nanja, wĩ mũrore nĩ bengi ya Equity. Na no maraheana LPO financing na invoice discounting ya nginyagia mirioni 10 nĩ ũndũ wa we wĩna tenda. Koguo bengi ya Equity nĩ mũrorete na njĩra njega mũno, na nĩ tũrakwĩra atĩrĩrĩ, we wĩ mũhũri wa biacara, thiĩ nginyagia honge-inĩ ciao ciothe wĩkinyie orokuo nĩgetha ũheo ũhoro makĩria, kana ona waranĩrie nao na thimũ nĩgetha iroto cia biacara yaku ikinyanĩre. Reke twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya ũmũthĩ, na ngwamba kũmũmenyithia arĩa twĩna thĩinĩ wa studio. Twĩna Milka Wanjirũ, nĩ mũtarani. Twĩna Gabriel Maina, nĩ mũtarani. Na ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio, mũrĩega? Reke twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twambe twarĩrĩrie ũhoro wa thirĩ, na ndiĩ ka tũkwamba gũtarĩria thirĩ nĩkĩ, tondũ andũ meciragia thirĩ nĩ mbeca ũtarĩ, na tiguo. Thirĩ nĩ kuga atĩa? Twambĩrĩrie nawe Milka. Thirĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna gĩcunjĩ gĩakwa kĩigana ũna, no nĩ ndathiĩ he mũrata kana nĩ ndathiĩ he bengi, nake ngamwĩra nyongerera kana njihũrĩrĩria nĩgetha gĩcunjĩ gĩkĩ gĩakwa kĩhote kũrongoria kana gwĩka ũndũ ũrĩa gĩgwĩkaga. Koguo rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa thirĩ, nĩ kĩndũ ũnetwo gĩtarĩ gĩaku, na kĩndũ gĩothe ũnetwo gĩtarĩ gĩaku kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ njagĩrĩire gũkorwo ngĩka mathabu marĩa me makwa na ma harĩa ndoire thirĩ ũcio. Na thirĩ nĩ mwega mũno. Thirĩ, in fact, ona Bibilia yugaga tũtũragio na thirĩ wa wendo wa mũtharaba ũrĩa tũtũire tũrĩhaga, na Ngai agĩtũkombera ona wendo ũcio kana thirĩ wa wendo rĩ, nĩ kĩndũ kĩratũteithia. Koguo tũthiĩ na mbere na kwendana, tondũ nĩ ũndũ ũrekĩka mwega thĩinĩ witũ. Onaguo thirĩ, wĩ wa mbeca, wĩ wa mbegũ, wĩ wa ngari, thirĩ nĩ mwega, tondũ rĩrĩ ngari ĩno ũraneo ũkerwo atĩrĩrĩ, thũkũma nayo. O ũrĩa ũrathũkũma rĩ, ũgathiĩ rĩu we ũgatigia gacunjĩ gaku na niĩ ũkanjikĩria gakwa. Mũndũ ũrĩa ũrakũne thirĩ rĩ, ti mũndũ ũragwĩciria ũru, nĩ mũndũ ũragwĩciria meciria mega, akamenya atĩrĩrĩ, Milka angĩthũkũma etagĩrĩra o gĩcunjĩ gĩake tu kĩrĩa kĩingĩraga rĩ, no atũre ihinda inene. Reke niĩ njũke na kamanja gaka ũguo ndĩmuongerere, ka ndĩmũne kĩndũ gĩkĩ, nĩgetha akorwo arĩ o wĩra, no nĩ aramenya rĩrĩ, nĩ agĩa na mũtugo wa kũmenya kana discipline ya kuga niĩ nĩ ndaruta gakwa kanini na nĩ ndahota gũikĩria ũrĩa kanini, no ũrĩa nĩ arĩ gũkirĩrĩria kau kanini ũkamũne. Gabriel, nĩ kũrĩ thirĩ mwega na thirĩ ũtarĩ mwega, ũtiganu nĩ ũrĩkũ? Thirĩ ũrĩa ũtarĩ mwega nĩguo ngwambĩrĩra naguo, nĩ thirĩ ũrĩa woire thirĩ kana waheirwo thirĩ na nĩ ũndũ wa itũmi narĩ ũkĩaga kũrĩha, ona warandũrwo rĩ ndũrarĩha.
na rĩngĩ ona tũragĩtarĩria gĩtũmi. Thirĩ mwega nĩ ũrĩkũ? Thirĩ mwega nĩ ũrĩa woire ũkĩũikia thĩinĩ wa kĩoneki kana thĩinĩ wa project ĩrĩa warĩ nayo, na warĩkia gũikia project-inĩ na ĩkorwo nĩ project yarĩ ya umithio, tondũ kwĩ mũndũ ũkombaga thirĩ ũgathiĩ thibitarĩ, kwĩ mũndũ ũkombaga thirĩ ũgagĩthiĩ thukuru, kwĩ mũndũ ũkombaga thirĩ, kũrĩ ona magĩthiaga magakĩracĩria atumia ao, kũrĩ mũndũ ũkombaga thirĩ, andũ me maũndũ maingĩ na manyuaga njohi, nĩ ũkũigua mũndũ nĩ athire agĩa na thirĩ. Thirĩ wothe ũngĩgĩa na ndũrĩ hĩndĩ ũgagũciarĩra kĩndũ, thirĩ ũcio no gũikio ũgwati-inĩ mũnene mũno. Thengiũ mũno Gabriel. Ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte ũhoro wa mathirĩ, especially arĩa mena biacara. Nũrĩ woya thirĩ ũgakũrema? Okay, njĩtagwo Mũgendi Kamilia kuma itũra rĩa Thĩrũ Gakobu, na mbere mũno ndirĩ ndoya thirĩ ngaremwo kũrĩha, na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ hakwa ingĩarĩrĩria thirĩ ũcio mũru, njuge mũno makĩria kaingĩ andũ thirĩ umanaga nawe na ũrenda gũkenia mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ ta gaburana kau wauga ũrenda woe gaburana ũkenie rũrĩrĩ, wonanie ũrĩa ũraikara wega. But what I can say, people should learn to live within their means, nigetha mahote ku avoid thirĩ ũrĩa mũru. No thirĩ ũyũ mwega wa gũgũkũria, gũgũtwara na mbere nĩ wa bata na nĩ wagĩrĩire. Thengiũ mũno. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ maremwo nĩ kũrĩha mathirĩ? O harĩ kaũndũ ũkwendaga kũgweta ndirĩ kwenda gũkũhingĩrĩria. Marĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ Mũthoni. Niona niĩ nĩ ndĩ ndoya thirĩ rĩa mbere ngaremererwo nĩ kũrĩha, no nĩ ndetĩkĩrire ũkĩigananio na saving, tondũ nĩ handũ ndekaga atĩa ndasavĩte, ũkĩigananio na saving ngĩcoka rĩu ngĩenderea gũsave. No rĩrĩa ndoigire njoe rĩa kerĩ rĩ, ndaugire rĩu ngũgĩa na plan ya thirĩ ũrĩa ngũkomba, ũrĩa ngwĩka naguo. Nĩ ndoire ngĩigaga biacara na ngĩhota kũrĩha o tũnini ngĩrĩkia na ngĩoya ũngĩ, rĩu ngĩhota kũng'ang'ana na thirĩ. Thengiũ mũno. Mũndũ nĩ ndakwĩĩtĩkĩra nĩgetha ũkauga rĩrĩa ndaremetwo nĩ ndaremetwo. Ningĩ ona kũremwo rĩ no pati ya ũtũũro, tondũ thĩno rĩ ti gũkiuga atĩ maũndũ mothe mathiaga nywe, nĩkĩo kwĩragwo mĩkuru mĩambato kĩ, na hĩndĩ ĩrĩa waremwo rĩ tugaga it's a learning ground. Nĩ wathoma ũndũ na nĩ wamenya atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ mũgĩ nĩguo ekaga, athomaga na mistake ciake, akenda kũmenya atĩrĩrĩ ndaremwo nĩkĩ, hihi rĩ no ũkorwo wĩra ũyũ ndaigĩte rĩ nĩguo itekĩte mathabu kana nĩguo itawĩigĩte harĩa hagĩrĩire. Njoke gwĩ kĩũria kĩa Njeri, andũ maremagwo kũrĩha thirĩ nĩkĩ? Nĩ twamba twaiguithanĩria thirĩ nĩ mwega, tondũ thirĩ rĩ nĩ ta gakorobora ũragwĩkĩrĩra ũkahota kũrũgama ũkona na hau ũguo ũtekũhotaga kuona. No kĩrĩa gĩtũmaga andũ maremwo nĩ kũrĩha thirĩ rĩ, namba 1 nĩ atĩrĩrĩ, rĩngĩ mũndũ ũyũ ndarĩ na mũbango na muoroto nĩkĩ ndĩrenda gwĩka. Ndiĩkaga mũrĩ muona mũndũ ũraikara mũtũrĩre wa competition, wa gũteng'erania na andũ arĩa angĩ. Thĩno tũtũraga rĩ o mũndũ ihenya-inĩ rĩake, na mũndũ agĩrĩire gũteng'erera karĩni-inĩ gake. Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ wĩthũe harĩa ũgwĩkinyĩra, tondũ niĩ angĩkorwo gũkomba gwakwa ndakomba ngiri ĩyo nĩyo ngũhota kũmanĩnji rĩ, ndiagĩrĩire gũthikĩrĩria ũyũ Gabriel ũrĩa wanjĩra na niĩ ngombaga ngiri 10 na niĩ ngombaga ngiri 50. Aca niĩ rĩ Milka rĩ nĩ haha ingĩhota kũrĩhĩra thirĩ ũyũ kũringana na ũndũ ũrĩa ndĩreka. No gũkĩrĩ maũndũ mangĩgĩũka gĩtagatĩ-inĩ, tondũ toguo tũrakiuga mĩrimũ na othisi rĩ nĩ maũndũ mangĩũka gĩtagatĩ-inĩ. No he handũ tũthomaga hakauga atĩrĩrĩ wĩiguithanie na mũgũthitangi gũtaneha, githĩ tiguo? Mũndũ ũyũ rĩ nĩ agĩrĩire gũikara akĩaranagĩria na mũndũ ũrĩa ũmũkombeire thirĩ, tondũ nĩ erĩtwo interest waguo kũrĩha rĩ, na waga kũrĩha rĩ tiga kũũra. Aria na mũndũ ũyũ mwĩre atĩrĩrĩ kũragĩire hihi no tũ revise mũrĩhĩre wakwa rĩ, no tũ revise, tondũ andũ aingĩ ona ũrakora nĩ makomba mbia nginya na thimũ, agakomba ningĩ kũngĩ agakomba kũngĩ, rĩu ndoyaga thimũ, rĩu akagĩa nginya na stress na mũndũ ũcio akagĩa nginya rĩu na thĩna wa meciria kana akarwara. Thengiũ mũno. Tũtanathiĩ hau harĩ maumĩrĩra ma gũkorwo atĩ wĩna mathirĩ maingĩ rĩ, reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria rĩu rĩ
tumenye maundu maria na uria ngwika na makinya maria ngukinyukia to he mundu wi mucii uikarirwo ni thiri ndaramenya gwika atia nigetha onake ateithike.